Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Nĩmuona mbica ĩno ndekĩra screen-inĩ yanyu. Rigathi Gachagua, Matiang'i, Kalonzo na Natembeya. Andũ aya mũrona thĩinĩ wa screen yanyu, aya nĩo magaform the next government. Aya nĩo makaruta Ruto gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria, regardless of what. Eno team nĩ team ena hinya mũingĩ mũno. Believe me not. Now, o nĩguo magĩrĩirwo nĩ gwĩbanga, ladies and gentlemen. Kwĩna Matiang'i, kwĩna Gachagua, kwĩna Natembeya na kwĩna Kalonzo. Mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ figure ya Mount Kenya region, na nĩwamenya andũ aingĩ a Mount Kenya region me thutha wake. Mũndũ gwĩtwo Kalonzo nĩ Ukambani. Mũndũ gwĩtwo Natembeya nĩ mwena wa Western, na Eugene Wamalwa menya marĩa thĩinĩ wa group ĩno, na kwĩna mũndũ ũgwĩtwo kwĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Matiang'i. Matiang'i nake nĩ figure ya andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na andũ aingĩ mũno nĩ mamũtanja. Andũ aingĩ mũno nĩ mauga Matiang'i angĩkorwo president no anyorothe, na niĩ Gen Z metagia. Ũngĩrora andũ aingĩ thĩinĩ wa social media mbica ya Matiang'i ya posto, nĩ maramwĩra akarũgama gũtuĩka president mwaka wa 2027. Now, andũ aya magĩrĩirwo gwĩbanga ũũ. Magĩrĩirwo mambe maige kiburi thĩ tũgĩkinya mwaka wa 2027. Maiga kiburi thĩ, mwĩtĩo wothe maige thĩ, moke thĩinĩ wa metha maform coalition. Magiform coalition, ĩgetha methe flag bearer wao, methe mũndũ ũrĩa favorable na mũndũ ũrĩa ũkendekana thĩinĩ wa Kenya yothe, regardless ya kabira yake. Mũndũ ũrĩa atĩ anarũgama ndakahũrwo na mĩthingi ya ũkabira, and so on and so forth. Reke twambe tũrore thĩinĩ wa timu ĩno. Thĩinĩ wa timu ĩno as we speak, tũtiũĩ kana Gachagua nĩ akarũgama. Ena influence ya Mount Kenya, no tũtiũĩ kana nĩ akarũgama tondũ kwĩna cira wĩ igoti-inĩ. Ona nĩtũũge atĩrĩrĩ, cira ũrĩa nĩ ehererio. Ehererio cira ũrĩa nĩ akarũgama. Anarũgama mwena ũyũ ũngĩ Ruto na mbũtũ yake Gachagua no acinde Ruto. Nĩkĩo ndĩroria. Nĩtuge Gachagua ena case, meyage kweherio, nĩaga kweherio tondũ nĩ impeachirwo, ndangĩrũgama. Kwĩna Kalonzo. Kalonzo no ahote kũhũra Ruto, kana Kalonzo aigwo mwena ũyũ na Ruto mwena ũyũ, mambe gũ campaign. Kalonzo no ahotane na Ruto. No kĩrĩa ndĩroria. Twehere hau. Natembeya tuge ndangĩrũgama gũtuĩka president, no bado egũkorwo thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Ngĩenda tũrore Matiang'i. Ruto nĩ aigwo mwena ũyũ, Matiang'i nĩ aigwo mwena ũyũ. Matiang'i no ahotane na Ruto. No kũrĩa ndĩroria. Matiang'i no ahotane na Ruto. Now, guys, the fact is, andũ aya ndeka mathabu marĩa ndĩreka mena kura nyingĩ, na ngĩrĩkia nĩ ngũmwĩra who is the favorite candidate thĩinĩ wa timu ĩno. Ũngĩrora Central Kenya, nĩ tuge kwĩna hingo andũ makaumĩra kũvote nĩ mwaka wa 2027 thĩinĩ wa Central Kenya, na magathiĩ kũvote kũingata Ruto. That's fact. Ũguo nĩguo kũrĩ, mũtingĩehera hau. Nĩ tuge andũ arĩa magavote, tuge gwakorwo na voter turnout nene mũno, nĩ tuge at least 4.5 million mavote against Ruto na candidate ya timu ĩno ya Rigathi Gachagua and Matiang'i nao 4.5 million votes. Ũkorwo na kura milioni 2 cia ikamba-inĩ, cio nĩ kura cigana? Milioni 6. Kũrĩa Gĩthii ũtingĩarĩ ingĩ kura ta milioni 1 na almost 2 million ciao cia Matiang'i. Ndakwe kura milioni 8. Reke rĩu kũu Central, Ukambani na kũrĩa Gĩthii,
higwa voter turnout yumirite wega pio. Kwina Gen Z, and Gen Z is a movement. Gen Z makahe kura tondu matigathi guvoti uria ciaria maravoti kura cia Gen Z ani tutareta milioni 3 uguo uma hau. Kwina county reke ndimwire uhoro na Nairobi county kwiko kwina county Ruto atakona kura nyingi higo egi ntamagayania na Raila gatagati no mwaka wa 2027 Nairobi county Ruto akona kura nini muno kidogo sana. So ni kuhuthiire mundu ya gako timu-ini ya Gachagua ni akoya kura iria nyingi. Still mundu uyu wa timu-ini ya Gachagua angikoe favorable thini wa county cingi no ne kura nyingi niki tondu andu matirenda this man Ruto. That's all things are. Dekarao ndethuthuria na ndeciria muno ni atakikuo podcast gona regardless ati twina mundu witu hareta Rigathi wa Gachagua, regardless mundu ugwitwo Matiang'i angirogama uyu no aingatithie Ruto rucine tene muno mapema sana. Thina ni mundu abi kurugama Gachagua rugame na guku, Matiang'i, Kalonzo na Tembea rugame na guku, they will not make it. Magiriru magaikara thi moke na mundu umwe uria magatua flag bearer. Now no tuge Matiang'i akoro akirugama giti kia president, deputy aume Central Kenya tokwina kura nyingi muno. Ndamura atiriri president agirugama Rigathi wa Gachagua rumeta deputy president, Gachagua agirugama ta president. This is a bitter truth. Ni demo gikoine yende tagiko wito no nyete turugame mundu wito, but the bitter truth is Gachagua agirugama no ahurwo na mithingi ya ukabira. Wakora atiriri arugama wakora agikuno meyumirie no region iria ingi turategemeara andu makaga voter turnout igakorwo low. Kwenda riri mundu ukarugama andu makona sake ya guthi kuvote, ti andu maikare mici, andu makona moral wa guvote tondu Mugikuyu arugama, not even Gachagua, Mugikuyu akahurwo na mithingi ya ukabira. Trofos no nie drona Matiang'i agirugama ayo backup ni andu aya othe na mabring andu angi on the board. Uyu agashinda Ruto asubuhi na mapema. In fact ona thini wa Rift Valley ajamaka Matiang'i because Matiang'i hena kaundu anecreatira. Kila mundu ni akoragwo na kirege, kila mundu ni akoragwo na watho wake, but hena kaundu ana create that thini wa ministries iria ciothe anarugama, thini wa ministries ciothe anaheo wira, kure guothe anaheo wira, ananyorotha wega pio tondu nakiruta wira wega pio. Nakio nikio gikoretwo nikio gitumi kiria andu makono makiuga Matiang'i ni their favorite. So agirugama this guy from my point of view na timu ino ya Rigathi wa Gachagua, Kalonzo na Tembea na regi meku bring on the board ni magashinda Ruto rucine tene muno. In fact on other counties ugakora they will lie behind mundu witwo Matiang'i. Ona aya angihena ona manageria kwira kindi mwere hena margin mungiko mutiganite nayo na mundu thini wa kura, margin igiko inene muno ona egiteini no ale mone kuya tondu angikio by force because sovereign power belongs to the people na matigera mashoke Hague ni do 2007. So that's my thinking. No yede moja tire thini wa comment section maoni manyu na mariko ladies and gentlemen, mashina maoni makwa na tondu Rigathi wa Gachagua ena shira tukana shiro ucio ni kweherio by the way kama tikaweheria no meherie shira ucio igetha Rigathi wa Gachagua akarugama ndakahe mundu ungi nabathi. They can do that, but anyway that's how things are. Mashina meshiria makwa thini wa comment section ladies and gentlemen, jirai maoni manyu ni mariko, nyambieni maoni yenu ni yapi, mujire inyue murona atia kana mujire atiriri inyu murona tari kana no ugikoe flag bearer, deputy president, kwena gite kia cabinet prime na kwena ite ingi nene speaker acio ite ici cingi mangigana uguo etha tuone uria gwaikara. Guys,
mani manyu mariko inyu munonete. Thank you. God bless you guys. Man, it is what it is. God bless you.